ni ceceni ya Inooro TV. Maria tuko hariirie Inooro Hwainĩ. Andũ atano arĩa marenda gũtirithania na Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thikira wa iregi kũhũngwo. We have decided to break our ties with Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Governor Alfred Mutua na mũrunawe wa Kilifi Amason Kingi gũthamĩra Kenya Kwanza. Na IBC kũria maabitha a thirikari matige kũruta mĩario ĩngĩ kĩranganja waragania wa gĩthurano. Keria gatho cia mwanya turi na mwihoko muthenya waku wa Jumatatu ni utabarukite wega. Uyu ni muthenya wa keri wa kiambiriria gia kiumia kieru tukiri na mwihoko kiumia giaku ni kianjiriirie uri uratanyite. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire. Ndirĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na Njoki Shege. Arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũigĩrĩra ratiri-inĩ arĩa marenda gũtuĩka anini a Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa kũhũnga mahũri andũ 11 arĩa mendekithĩtio nĩ ciama itiganĩte. Arĩa magereirio kĩgeranio-inĩ gĩkĩ monanĩtie matanya manene ma kwĩhokerwo gĩturwa gĩkĩ torĩa Julius Karaithi wa Mũnene aratarĩria. Mĩhang'o ya kũhũnga mahũri andũ 11 arĩa mendekithĩtio nĩ ciama itiganĩte gũtuĩka anini a Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president hingũrĩtwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege. Naenda korwo tukĩaranĩria nao na twarĩkanĩra atĩ o ũrĩa maumĩrĩra megũkorwo mahana niĩ nĩ ngoretwo ona itekorwo magĩtĩ thĩinĩ wa Murang'a nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kũrũgamĩrĩra Azimio thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Na koguo maumĩrĩra marĩa megũkorwo mahana nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra na no gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. No mahoya makwa nĩ atĩ Ngai angĩtĩkĩra nĩ tondũ wa andũ ethĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ĩkorwo ihoya rĩcokete rĩa atumia aingĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ minista wa tene Noah Wekesa no ĩcemanĩtie na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na mũthia gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui. So if I come from ODM, therefore, what does that mean? That I shouldn't run? I have ambitions of becoming president, therefore there's an opportunity for running mate Nico Apo. It was a cordial engagement and I very much look forward to the outcome and to successful campaigns by the Azimio team. I'm ready to hit the ground running. The people are there, they are very friendly, you interact, they ask you some questions that they want you as a Kenyan. What can you do? Like corruption in this country, how can you deal with it when you are a deputy president? I think these are good issues that you need to share with other people. Atongoria ya maugĩte atĩ mena matanya manene ma gũthukĩrwo wĩra wa gũtirithania na Raila Odinga akĩmatha kura Kenya mangĩkamũthukĩra gĩturwa kĩa wathani. The party nominated me, and that's why initially I told you I'm grateful for my party, that my party has considered that at least I can be deputy to Raila Odinga. Mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi nĩ ũmwe wa arĩa marerĩgĩrĩirwo gũkorwo ithabu-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ mweke wake arauga ũtigĩire mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa athiriti yake maugĩte atĩ arega gũthurwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ no magatinia thirito yao na ngwatanĩro ĩno. I want to make it very, very clear today in presence of our bishops here. If this community is not served justice, if the Wiper fraternity is not served justice,
then we shall unequivocally exit from Azimio One Kenya. Na huo ni ukweli wa Mungu. Kamĩtĩ ĩno ĩgathi na mbere na gĩbarũa gĩkĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ kũhũnga andũ acio angĩ atano arĩa mendekithĩtwo nĩ ciama, na thutha ũcio ĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa rĩrĩa ĩkarekereria maumĩrĩra maya. Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩrĩo ahũranĩri a gĩturwa kĩa president na kĩa governor merĩgĩrĩire gũkorwo manĩrĩire anini ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Kũgina kwa kĩama kĩa maendeleo chap kĩrĩa gĩtongoragio nĩ governor wa Machakos Alfred Mutua nĩ kĩeheretie ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya na gĩkaingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa president Dagitari William Ruto. Mutua augĩte kũgayanio gwa icigo iria ciama ciagĩrĩirwo kũrũgamia ahũranĩri o ũndũ ũmwe na kwaga ũigananu wa ciama iria ithondekete ngwatanĩro ĩno nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũmĩte kĩama gĩake gĩkinyanĩrie mũrũgamo ũyũ. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria, kĩama gĩa PA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ governor wa Kilifi Amason Kingi ona kĩo nĩ kĩandĩkĩire mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gĩkĩenda kwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja One Kenya. Kwehera gwa kĩama kĩa maendeleo chap kĩrĩa gĩtongoragio nĩ governor Alfred Mutua na kĩa PA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ governor wa Kilifi Amason Kingi kwararamĩtie mĩatũka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance mĩeri ĩtatũ mbere ya gĩthurano kĩnene. We as Maendeleo Chap Party have been shocked by plans of zoning that will effectively mean that we cannot contest seats and also benefit from funding as per the Political Parties Act. Kũringana na Mutua, dariri ciothe ngwatanĩro-inĩ ĩno ironania andũ matarĩ na wendi wa kũrutithania wĩra na amwe ya arĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno, na nĩkĩo ona mĩbango-inĩ ya bata ya ngwatanĩro ĩno kũringana na Mutua yaragĩrĩrio nĩ andũ amwe tu. As a party, we have also been excluded from Azimio lineups, campaign programs and funding. As a party, we have also not been shown or even allowed to discuss what our roles will be after the elections. Some of them had even made the claim that they wanted more seats or a seat in the council. And, you know, I can tell you, for example, that Charles Ngilu was ready to step down for them. And then they moved the goalposts. Ota ciama ingĩ iria Mutua augĩte cikũrũmĩrĩra makinya make na ma Amason Kingi makoretwo na nganja na muoroto wa amwe ya amemba ngwatanĩro ĩno kumana na hitho cia maũndũ magĩrĩire gũkorwo ũtheri-inĩ kũrĩ arĩa othe mekanĩrĩire ngirimiti na ngwatanĩro-inĩ ĩno. Because kama hii document ilikuwa sawa, kama hii document iko vile tulisign, mbona wanatuficha? Mbona kwa mwezi mmoja 4 weeks wamekataa nayo? Tumeandika mabarua, tumeenda party zote wamekataa nayo. Kwa nini? Kwa nini ufiche document yetu na tumesign and we are willing friends? Si ndio? That means kuna kakitu hapo wamebadilisha. Some of the people who are complaining about that document, we know that they were negotiating with the other side and they needed this document for purposes of benchmarking for their negotiation. So since we knew that was going on, there was no need for us to continue to engage with them. Mutua augĩire ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga ũhoro na gũkĩra mwena wa Kenya Kwanza kũrĩa augĩte ona gũtuĩka manakorwo na ũtiganu na mũnini wa President William Ruto kĩoneki gĩake nĩkĩo bũrũri ũrabatara. Sasa mko sawa, niko na yeye hapa, mimi nitakuwa namweka hapa, tuko mundu, hakuna kitu mbaya atafanya. Nitakuwa na yeye hapa kabisa tukichungana. So you can be well assured now that the William Ruto you knew with Alfred Mutua mbele iko sawa. Na ona gũtuĩka ũiguithanio wa ũrĩa kĩama kĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya ndũrĩ ũtheri-inĩ, kĩama gĩa PA kiugĩte nĩ kĩandĩkĩire mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gĩkĩenda ona kĩo gĩtĩkĩrio kwĩyeheria. What is very important is that during exit, when you want to exit, then you should follow what you put in writing and you signed to. This is the manner in which I will exit. Hata ukienda koti gani, hii ingine yote ni stories. You cannot force people according to a new constitution to be in association they do not want. A lot of flaws. Even them denying us our document is ground enough not to be in that relationship.
Thama ya uteti egithiaga na mbere mĩeri 3 mbere ya gĩthurano, atongoria maugĩte megũthiĩ na mbere na gũthamĩra kũrĩa metĩkĩtie njata ya ũteti-inĩ nĩ ĩgathiĩ na mbere na gũcangarara ona thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nakĩo kĩama kĩa ODM nĩkĩhũthĩrĩirie mĩatũka ĩrĩa yanjĩrĩirie kwĩyumĩria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance makĩria thutha wa ciama cia maendeleo chap na PA kwĩyeheria thĩinĩ wa ũiguithanio wa kũnyita mbaru Raila Odinga. Ũtongoria wa kĩama kĩa ODM ugĩte atĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yũmbĩtwo nĩ ciama 26 iria ciĩna wĩyathi wa gũthamĩra kũrĩa guothe ingĩenda, no kĩrĩa mategwĩtĩkĩra ni kũreka Odinga anyitwo mĩgwate. Wengine wameanza kuwa kile kinawaongoza ni tumbo zao kwanza. Wakiangalia upande huu wanaona pesa zimejaa huko kwa UDA, ndio wanakimbia huko. Leo mmoja wetu hapa amekimbia huko kwa UDA. Kuna values ambaye baba hawezi kucompromise, awe rais ama sikwe rais. Kama wewe unataka pesa ya kuongwa, ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba, ati Ruto amekulipa pesa fulani unataka tumrudishie, baba hana pesa kama hiyo. Tarehe 9 raundi hii, tarehe 9 mwezi ya 8, kura zote tumpatie Raila Amolo. Sasa tunasema tunataka kupatia watu wakaji wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawa. Wale ambao hawana title deeds watapata title deeds, lakini ardhi haina maana kama hakuna pesa. Capital plus land equal to wealth. Ugo nĩguo ũteti ũikaire. Tũthiĩ na mbere na riboti ingĩ tũrĩ nacio. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ matũgĩrĩtie ciama iria ituĩte itua rĩa kwehera ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya na kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto. Marĩ kaunti-inĩ ya Samburu, atongoria merĩte a Kenya nĩ ihinda merute na maũndũ marĩa matũmĩte ciama ici ciehere thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno na metĩkĩre kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto, ũrĩa kĩoneki gĩake nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya a Kenya. Tauni-inĩ ya Wamba, kaunti-inĩ ya Samburu, nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩtwarĩte kambĩ-inĩ kuhakũra 82 iria ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno. Atongoria ngwatanĩro ĩno nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa atongoria a ciama iria ciĩyeheretie rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, makiongerera atĩ ingĩ cirĩ njĩra. Ndoo ambaye watu hawataki, ndoo ya kisiasa ambaye watu wanateseka. Mumeona vile Kalonzo ameteseka, mumeona vile wengine wameteseka. Hiyo ndoa tunamwambia hawa mandugu wawili, hiyo ndoa ya kisiasa itasambaratika wiki hii. Akiuha gĩtarũ gĩkĩ, mũnini wa President William Ruto arauga thirikari yake noyo ĩrĩ na mĩrimĩrũmu ya gũtongoria bũrũri ũyũ na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri. Kenya Kwanza tutaunganisha taifa letu la Kenya bila ya kumshurutisha mtu yeyote, bila ya kumlazimisha mtu yeyote, kwa sababu sisi ni alliance ya demokrasia ambaye tunaheshimu Wakenya wote na uamuzi wao. Na mimi nataka niwaambie Wakenya tuungane na sisi wote tutakuwa washindi. Na katika timu yetu yeye anaitwa the first among equals. Yeye si mkubwa wa wengine, yeye anafanya kazi na wengine. Kwa sababu serikali ya ukubwa ndiye imeleta matatizo Kenya hii. Aikaria kaunti ĩno marahinyĩrĩrio gũgatigĩrĩra mweri-inĩ wa kanana nĩ mateithĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũhotani na njĩra ya gũthura Leltit Lati ta gavana wa kaunti ĩno, nake Steve Lelegwe mamũthukĩre gĩturwa gĩa seneta, na nĩguo magateithania gũkinyanĩria motungata mothi wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Ati watu watajirike kule juu, alafu pengine baadaye ikawafikia huku chini pole pole. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Sasa mimi nauliza nyinyi,
Mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mungoje huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tunawaomba mmoja wetu asibaki nyumbani. Hata akiwa mgonjwa hospitali, tupeleke polepole, apigie Ruto kura, ndio tumurudishe. Kwa sababu hii ni kura ya mabadiliko, kura ya kuondoa kiburi, kura ya kuondoa madharau. Hamwe na maundu maria mereire ikari wona mathurwo ni kugathika mitaratara ya kugacirithia mathomo na makiria muno mathomo ma kothi cia moko kuri andu ethi, kothi iria ingimateithia guthondeka mieke ya mawira. Kiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Uguo niguo teti irathi na mbere na kwigarira tukaba tuikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria tukumenyithie maria mangi mahanikite.